tuika nyoka ya kukimelia ile ya Farao oro mutu siakionekia ili aitune ugithondeka njira kudwata giasiririe na ugitigwa uri we Ngai na ugitigwa uri we Ngai no tuike kiria giothe mundu agibatara twoka kwendwario twikaga uhonio twathi kwenduma twikaga theri twanyamaruga tukamutunyamaruri na ugatigwo uri we Ngai na ugatigwo uri we Ngai ni uikaine totheri wa thi no theri woka weheragia nduma no andu atwikire nduma Misiri thiku ithatu niguo herithie Farao na ugitigwo uri we Ngai na ugitigwo uri we Ngai no twike kiria giothe mundu agibatara twoka kwendwario twikaga uhonio twathi kwenduma twikaga theri twanyamaruga tukamutunyamaruri na ugatigwo uri we Ngai na ugatigwo uri we Ngai ni warekondirwo ture uthomagwo ndanageria gwiciria ni nduire ni kugatia no uria waneka uria wikaga uria ungika nicinjiraga uria ungika nicinjiraga no twike kiria giothe mundu agibatara twoka kwendwario twikaga uhonio twathi kwenduma twikaga theri twanyamaruga tukamutunyamaruri na ugatigwo uri we Ngai na ugatigwo uri we Ngai no twike kiria giothe mundu agibatara twoka kwendwario twikaga uhonio twathi kwenduma twikaga theri twanyamaruga tukamutunyamaruri na ugatigwo uri we Ngai na ugatigwo uri we Ngai. S2 Empire Records. Waerikana kuoya na iromo niguguthaitha tho ciakwa cia nyona nicikajoria kayurokagira ndicaitene atia ingiriganirwo gucoka haha watirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai niundirikanire nikio nie ndacoka kuga ni wega mathaithana maria ndanathaithana ongienda unyonie kimenyithia giaku we nduri waroria uthio na kungi uguo ndianatuika kiriga hariwe ingiriganirwo gucoka haha watirikanire kuga ni wega Imanueli wa Ngai niundirikanire nikio nie ndacoka kuga ni wega kunyururio kunge kuhuthio kuingi natuikite rwimbo kanua-ini ga Penina na ndiri ndanoga
nigukumatha na Jehova dire ukidirikana gucoka adirikanire ugane wega Imanueli wa Ngai udirikanire nikio ndacoka ugane wega gitungano giki gikwana baba na gitugeretwa kigitaciro haha niho riri wakwa umire mitheko yakwa yaumire handu haha igiriganĩrocoka adirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai ũndirikanĩre nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega ndikĩriganĩrwo Ngai nĩkĩo ndacoka ciro gũkwĩra nĩ wega Medona gwaku kure umithio waikara njaine ciaku kure kiguni monia waria hotu mubaniriri njire ngumo yaku irohutha gothe igiriganĩro gucoka adirikanire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai udirikanĩre ndacoka kuga nĩ wega igiriganĩrwo gucoka haha wadirikanĩire kuga nĩ wega Ngai wakwa rucinĩ rwega na twina ndungata ya Ngai Pastor Stephen Kelly na tuko tukiaria muthenya wa muthi uhoro wigie gukorwo tukihona ironda rucinĩ ruru rwega ngatho cia mwanya nĩ nyothe muthiĩte na mbere gukorwo mugĩtũrũmĩrĩra uria mwena wa Facebook Ngai witũ amwĩke wega nĩ gukorwo mugĩkogwo na kuria mwena wa YouTube wathie page itu ya Muthingi TV nĩ gũgĩkora ona kuo tukĩrĩ okuo rucinĩ na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩtwarana na mbere wega nĩ wega kũrũkĩranĩria na ithuĩ kũgerera namba itu ya WhatsApp nĩyo kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithathatũ inyanya inya mũgwanja igĩrĩ inya mũgwanja nĩyo 0706847247 na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩnyita ndũmĩrĩri yaku na tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa ũngĩenda kũmenya gũkũ kwa Muthingi TV kĩhumo gĩa gũtherema mwathani Ngai agocwe mũno Pastor Stephen amen ũhana atĩa rucinĩ ene wega muno ndĩmona kuchezo ni mwega niko akanyenda na akatudukata yake amen akajikaria niko na thayo mwingi wa Kristo na kithonguri kũrĩa nyuma nĩ kwega Yesu nĩ tũteithĩtie amen tuonete Ngai niko tukacokeria Ngai ngatho ndakũgeithia mwithikĩrĩria mtazamaji niko na ndacokia ngatho ndu wa kwĩtĩkĩra ku tune in Muthingi TV niko so Ngai akũrathime niko tumwendete muno nimete muno wa kithonguri oligera matari bankora matari manyona kitone kithonguri na ndukataga na kanda wita wa Jesus Victory au kithonguri we must journey wapate nini kinya ndweta wa Absaba na Equity Bank au nio tukoragwo tukitungata Ngai uyu niko Ngai ni akoretwo mwega na yamũyokeku amen ino wa miture itu niko kune tuone turakenera Ngai mundu wa kutuonokia amen na kutwenda niko nitoka niketha twaranĩrie na eroreri a Muthingi TV niko toni matwendete muno muno wira githunguri ni matwendete muno tondu twacemania na ndoiganona ndoiganona makiora thimu na makija matwendete muno na mundu wa mbere waranda akorire ajane anjorire muno ni mutumia wakwa ndamukeithia na murata wake witawa Nyambura magija maikire kuma ithaa rĩa mbere ya keri TV-inĩ na makija ni makwendete muno wow God bless them na mundu ũngĩ wanjũria ũrĩa wĩtagwo njĩtagwo Elizabeth Hakidie mutumia ũcio etagwo atĩa ndoka nĩngamwĩra kwĩra eko ni matwendete muno makija makenire muno makija jitike tucokere tondu ni makenire na tutiahoire niguo toguo muthira nite tumahoira aria mena ironda tumaije tutiahoire etwamere tukumoera lisi uduma nyonete na uduma goretu naguo nokoretwo kimakia muno tondu oroyo wa irondari nokoretwo munene muno tondu andu angorera ngitungata ingi muthii wa kanithari ni aria mena ironda na aingĩ moka thĩinĩ wa kanitha makuĩte maũndũ na aingĩ mena nginya dawa
makenyera kuma thiga nyodawa nundu wa muturira ode naguo tondu muturira no rituire na ndona jakirwa kweria kuku thi na kwera thino ri ti solution tondu thino ina mundu waingi mega muno na ngai ndatwire kuku thi atina gitumi kitu he has a purpose so maundu mara ngorete kigera muno kana maundu mara ngorete kiona maingi muno ni andu aria mena ironda tondu mundu aroka to ni aramiriro kana wira no rathirire kana ni aratigirwo kana ni arateirwo kana mwana wake na thina kana mwana wake ni aranywa muno kana mwana wake riu kana mundu ucio ri kire kithini mwake ri ni kiundu kikurite niguo uria wona ni wanda kimuti andu kikanja tondu kironda kiana ta muti uria wona na muti ukuraga na kuria kindu kithiini ri ti undu muna kindu kinja to kira kironda kithiini ri ni kikuraga muno na maita mara mundu era kironda risi ri onaga andu othe ta matara mwenda ni akinyaga andu akameno ni andu othe ti kumeno amenetwo no andu matimu understandaga aleweki si ni ngumu sana wakati mtu amekojeka ni ngumu sana watu kumuelewa so anafika mahali ya kwamba haeleweki hakuna mtu anamuelewa ni murwaru lakini hakuna mtu anamuelewa na kinyado ati andu amore wale kuna kinyona andu ale mena ori marona mundu ucio ri tariwe thina na ke mundu yo arona ari atiri andu aya ari tari o thina but kironda kira githie wake ri nikyo thina no ri akinyado kona atiri tondu mundu ni murwaru ri na ijo ona mundu mugurukire taiga ni muguruki anasemanga nie ndie muruguru no ndora maramuona ri ni amarona ena thina na ni muguruki no tondu ru urukuruki uyu ri ukora thiini nikironda kiajaga thiini kiaja thiini ri kikakura kinya meciria ri makakinya andu makarwara tondu kironda kia thiini ri kironda kia thina meciria marwara ri mundu uyu murwaru kironda giki ri akaga mundu wa kuikara thi nake amuonie tondu indo nyingi ri takwiria ndikiri itionagio ni ngai aca itionagio ni andu ni mundu ikaraga thi nake mukarania nake akakwira that's why we have a counselors because those counselors never mother one guy akaonia tondu maida maigi tutioraga ngai tutimonaga na maitho baya tumonaga na spiritual eyes but physical eyes tutimonaga so ngai no mwaka othire mundu that's why bira ugatha maida mara mundu ata bara mwatumito ri akarongeri ne fuda yotherikire tiga yothekire ikiona danger ikireria muthuri uyu kuragwa ni ngai ni muraika koguo ri thini wa ironda titu ri andu turabatara tazo wadagura maida maingi marangora thini wa kanitha ri wakithunguri ri andu aria makore makiuka aingi ao ri ni na mena ironda mundu ucio oka tondu ena kironda kia wira ena mathina ma wira na riu kithina kiu kiriaga riri mundu ucio akona atiri ndai na bata ringi toni arwarire nona ndari na bata ringi akona ri I better die tondu thingi wanona thini wa media so media thini wa ma TV ngania ni oragire ngania ni ekirona niki tondu mundu uyu ona atiri ndirabata kutura ringi farire gukua mundu tondu wira ni wathira ri ndirabatara kutura ringi tiakiro gukua kana tondu wira ni wathira ri tiakiro gukua but there is a hope tuabeto thameti wa thimu wa Job kamura riu amarenda tumawereri maure thimu tondu wa namba ya thimu muthingi kwini kwega muno muthingi ni kwega muno tondu kwina namba no you can call us tucokie kiura kiaku na tukuoere thini wa ritwa ria Jesu amen thini wa Job 14 kuma kamwarika kainyanya kamugwanja omere Ayubu 14 kwa brerika muharika mugwanja yes ije tukwathi mwana ngai amen Ratho mathini wa Ayubu 14 kamuharika mugwanja yes mandiko makauga atiriri Ayubu 14 kamuharika mugwanja amumutiri ne weregagirirwo ati watemwo ni ugacoka guthundura na ati mathethuka maguo ri matingiaga matiko trathoma ri
mutu uyu ri mutu uramasa kitu kimeru na kikurite Negwa. na kitu kikurite ri ni ta mundu ni athi ni ambiriria wira Negwa. na wira ni warugama ni watherema no ni wakinya orobasari ni watemu wira ucio ni wathira Negwa. wira walikia kuthira ri mundu ni wakinya akakona atiri mundu wira to ni wathira ri mundu tiko kira tu akuru ka ni kwika ri ni kukwa ngoro mundu ucio akakua ngoro akarwara no thini wa juba meraga atiriri ona mutu uyu utemetwo ri ona mathina maya mokite ri ona kugite na mbara thini wa family ri mutu uyu nurarengererwa ringi no uthunduke no uthunduke ndanona ringi na ringi mundu okita kanjira atiriri nie ri muthuri wakwa ri twina miaka 5 kuma twatigana na ndona gatiriri kaba kugira ongi na ugena muthuri not a solution so long as no mote kwaraniria tondu ni ari no hope there is a hope ona mutu uyu wate mwari there is a hope ona kwagia na thinari there is a hope so ukakora mundu ucio na kironda nerona I better quit thini wa kiundu kiu riri don't quit because there is a hope thini wa kironda kiki kinene uguo ri ndukore tondu kironda giki no because no rire kironda kinini ugwe urare kingi tondu kuma kironda-ini andori kuone kironda ri wore kironda wathi wagwa watiyo wagia kingi tondu thini wandu ikitwa twali rizurura thaiciri ni watu ambao wamewapitia vidonda na mundu uyu akona kironda kiki ri ni kuceceri kindu kiki thiku kingi ko mundu uyu akagia kironda kingi iguru ya kingi tondu orire kiki kiaire kinini andu akworia kiri kiaire kinini orira kiu athia gwa ringi tondu ari na thina it's kwikira thina ino rionge riu instead of wambe gworia kironda gikiri you quit so ukakora thina ora ni watherema makiria ni watherema makiria ri mundu uyu tondu ena kironda ri gutie mundu ngota kumwerewa arenda atia ngin adil nani otugiragire tire kironda giki Ngai ri takwa gutie mundu ungeta kwerewa ri nginya muujari kiki ni Ngai wonagia kila kitare weka ni andu othe kila kitare mundu kutari mundu rakwenda Kenya mpo hakuna mtu anakuelewa hata ukilala hata bwana wako akuelewi hata ukilala mke wako akuelewi watoto wako akuelewi hiyo ni Mungu uponya ukivumilia because many people ni marale mane komereria no ri utoka komera atiri momereria tondu kironda kiki nikionaga ona muti wate muri ni uthunduka karingi kironda kiki ri nikire na kuona oringi ona yes tutirareka ni kironda na ni kirwaru na kini kingi ingini laita thakame tondu ingini fresh ni kironda fresh tondu urahinyirwo na bata wena ruo ungi ni kironda kiki ri ni kuri na woti wa Ngai wako kuonia ona if akuna kuti mundu akwa understand kuti mundu resiro urakuona wena ku thiini wa mundu weta warire mundu weta wa thiini wa mandiko weta wa Penina na mundu weta wa Hana na mandiko maiga atiriri Hana ri ni ari na kironda na kironda kinginya muthuri wake ndamu understandaga na muthuri wake amuragia atiriri kai ni itakuiganite cia ye na ona kuigie 10 ni muthura amuria no Hanari ndaretekera kwigwe cio cia muthuri wake tondu nginya muthuri wake ndaramwerewo wana amu understand no amwera atiriri kainya itakuiganite kwigie 10 nie ndiho make ndi au mbere yaku no Hanara igate ndi na kironda tondu Penina ni ajikire kironda ni kiraita thakame tondu thina ni aranuma akinjita gathata ni kironda kina ruo na ru kironda kiki tondu kina ruo ri nake muthuri aramwera thia ni ngoiganite gukira iki 10 no tondu muthuri akadamwera wari mundu ramwereirwo ri ni Ngai Ngai akimu understand tondu maite maiki twina ironda ri ni nya muno atwangi irorera ciruo no kwikirora kiruo na kwikirora kia iguru kira thia kwa iteria kama sumbi na kikaona no kwironda ingi ciruo wekira sumbi ri ni kirwaraga tondu kithiini riu kora kironda kiu ri ona wathie atie mundu rakwa understand ona so kironda kiu ri wathie kwi Ngai ni Ngai wonagia koguo fatora munene ni kumenyatiri kwi kironda kiki ti mundu riu nenie na Ngai mimi na Mungu
mimi na Bwana so kironda kiki niketha kionere ukwenda gwani undu wa mbere kwamba kwitikira nie riu ni ndiraria kironda na riu makathi kwiga tondu maina mara ana etekire we ni thata na muthuri amwerewa athire kwi Ngai athire karoini muthuri wake akiinuka akimutika kou so kwi andu matutigaga nundu ironda kwi andu maturekagia nundu ironda kwi twiri arwaru ironda no ni matutiga ni maturekia na ni mathi na ni aito no ni matutiga na yo wakana mundu thibitara gwa mwandu waigathiri huyu ni watu na Mungu mamutikira Ngai no Ngai ucio ri akoka na karigira kironda kiria akekira dawa kikaona ukainuka ringi na chimbuka tena na ndio mambo maandiko maigathiri niguo muti uyu wa merari uyu muti ata ukikatwa utachimbuka tena so ena kukira ringi ona ko twina ironda ri mwiroreri ena kukira ringi au urona tukinyite mwisho ri ena kukira ringi niketha kironda giki gathia kihone tondu kironda kitikuona nundu akukwite uri kironda kitikiona ona even if sometimes ntugaga there is mundu wona gukona mundu kironda kiki kirathi na pena kurwarira so ni nguma eri eno egi niketha hote kuona na yenya so ene ironda utakirwo kurira wakiro tondu wona wasi urira ri wakinya haure au bereri nukora nukugwa tondu ina oti kwi andu matakwa na oti wakuma kironda ine kiki kuthike kiki still no ole kikironda kiki wakinya ari uri okwisia uyu ni mweka ari kana kire ara okuze ni eka you come to kana no ona riri okay do you kana ona mundu atikete kabani ethiete kathoka akaima thino wa kabani no akathie no egi akinya no egi no gina kathoka ona tondu mundu ucio aimanga thino wa kabani this kabani ena kironda akathie no egi ena kironda athie no instead of kironda kionere akathokia tondu wa mbere kiria kuriraga niki kironda no ari kironda kira kiarora makiria kugathiaga na mbere athukitie ki kabuni yo ona tondu andu akabudi ronga meri ikasoka na thutha so ironda iciri ni twagirwo kucimenyerera ona ra twina ori ni twagirwo kumenya tondu kironda mundu uyu muraru kironda ri no akurwarie no tondu wina ke thino wa keri ni tondu muraru oreti ona keri ona ni gukurwaria atakoziza kwa sababu gani ni already ni muraru na ena thina na ena kiriro ko you are going to share kironda kimwe so the thing ni mundu wa manyena kirodari akabaka kireika niketha kironda giki gethia kiote kuona thini wa ritwa ria Jesu ena sire uretia negorora kuria mwena wa Facebook not Facebook but mwena wa WhatsApp na gatho cia manyani othe marathie na mbere gutwirorera thini wa mutambo wa Muthingi TV kihumo gia gutherema muthenya wa muthenya tu apologize tuga tutire kuria mwena wa Facebook ni tondu no kuria andu ingi mamenyerete gutunyita kuria mwena wa Facebook no muthenya wa muthi tukire kuria mwena wa YouTube wathie page itu ya Muthingi TV ngukorwo gituona kuria mwena wa YouTube na aria maragiturora TV ni cianyu ngai witadi na mbere kumwika wega ni undu wa gwitikira gukorwo mukinyitanire na ithuĩ ngwenda tuhomokie ro hanini tu Pastor Steven no ni tuko tugicokereria kaida gatari kuraya niguo tuthie na mbere na tafarira ya gwitheria rucini yes Yambereria kere Ngai mwega we wonaga ituri ciothe cia ngoro kamithuthurio kamenya uria ikaire riu rora wone no kuruia we wanyonire riria inyarite ukiuga mwana wakwa ari miakene amukira gago kuma ngoro-ini na no ndire rutaniria gukwihoka we wanyonire riria inyarite ukiuga mwana wakwa ari miakene amukira gago kuma ngoro-ini na no ndire rutaniria gukwihoka utangiingerera iroto ciatura iroto wekondu mundu akona tararota ndio tumete merireria makinyanirio
kamenyithia mukwio kindaga conoka wewa yonire riria inyarite ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira gago kuma ngoro-ini na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka wewa yonire riria inyarite ukiuga mwana wakwa riu niakene amukira gago kuma ngoro-ini na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka Nindaeranĩrĩria na nĩcokia nduma ya ingĩhakona ta gũtekia ngeyũria ciũria nyingĩ o mahinda maingĩ menyete honokirĩte nĩ njĩciragia we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngago kuma ngoro-ini na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngago kuma ngoro-ini na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka no tondũ nowe twarĩ nawe Misiri thabarĩ ya Kanani tũkĩte nawe rĩithia ndiko nĩogi mwega gũkĩre andĩko mwĩhoka ngetha kĩrumi we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngago kuma ngoro-ini na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngago kuma ngoro-ini na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngago kuma ngoro-ini na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka we wanyonire rĩrĩa inyarĩte ũkiuga mwana wakwa rĩu nĩakene amũkĩra ngago kuma ngoro-ini na no ndirerutanĩria gũkwĩhoka kwagia mairia o muthenya nyitanira na izue mohoro-ini mathuthurie mathorime na makinyaniru
kuma kaunti ciothe 47 guku bururi-ini oro hamwe na nja ya bururi tukimumenyithia ciegie uteti. Congratulations on your election. Urimi, biashara, mathako na mangĩ maingĩ. Nyitanĩra nanie Wangari wa Njoroge nanie Kariuki wa Nduati tugikumenyithia maria marakunuka mohoro-ini ma Muthingi TV. Kihumo ya gutherema. The International Handball Federation brings you great sporting action that's full of pomp, color, energy, tackle, and thrill. The IHF Trophy Africa Zone 5 Youth and Junior Men Games. 8 countries, 16 teams, 36 games. All these sporting action to be held at the Ulinzi Sports Complex and at the Nyayo National Stadium Handball Courts in Nairobi, Kenya. Games start at 12 noon till late, as from Tuesday the 25th to Saturday the 29th. Entry is free. Only carry your identification document. This action is proudly brought to you by the International Handball Federation in conjunction with the Kenya Handball Federation in partnership with Lookup TV and Muthingi TV. Hi there, marito makwa ni Magi Wambogo. Muthenya wa umuthe ndoka kumurehera project itu ire twinayo njero ina nyuki ireto Great Oasis Gardens na nyuki na project ino irokitetwo ndagika 10 tu kuma Cedar Mall na tore direct opposite Mount Kenya Wildlife Estate at Olpajeta. Ningĩ nĩ tũhutĩtie barabara ya Nanyuki Rumuruti Road na barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rami nĩ thirikari. Koguo wona wa invest thĩinĩ wa project ĩno gũka kuma taũni ya Nanyuki kana kuma Rumuruti kũrĩa ũrĩkoragwo kiuma nĩ ndagĩka nini mũno gũkinya project ĩno. Nĩ tũratanya gũkorwo na GMC Entertainment Center tere tukoragwo nayo Kitengela, ni turatanya gukorwo na police sports, ni turatanya gukorwo na kiwanja gya ciana gya guthakira playing ground, na ni turatanya gukorwo na community ground. Na wona wa invest thĩinĩ wa project ĩno maundu mamwe maria tureka thĩinĩ wa project ĩno ni tugwaka itangi nigetha project ĩno yothe tuka make sure ati andu aria mara invest hari mai ni marakorwo makiflow. And then undu ungi tureka ni turekira bara ici maraming, turashika maraming nigetha ukahota ku access project ĩno raithi ukahota ku access plot ya kuraithi na twina caretaker thĩinĩ wa project ĩno uria urakorwo ku 24/7. Maundu maria ungihota gwika thĩinĩ wa project ĩno no uhote gwaka nyumba ici cia holiday homes, no uhote gwaka mall, no wake apartments. Then undu uria ungi ningi mwega muno wa project ĩno ni gukorwo atiriri tondu ihutitie barabara ĩno ya Nanyuki Umuruti Road, no uhote gwaka petrol station. Size iria twina cio thĩinĩ wa project ĩno ri twina 8 cia 50 by 100, twina quarters cia 100 by 100, twina no ugure nuthu acre, no ugure acre, no ugure acre idano. Namba yakwa ni +254
722-355-107 gogo activate tukauga tiga ni inywe tutigikinyite ha tukinyite na tukamucokeria ngatho muno na nitumutete na nituruga ati Ngai amurathime na arathime wira wa moko manyu. Thank you so much. God bless you. Jehova Nengai munene Ngoro eno yakwa ni yage Nena kihuro kogitherera maitho mamwe Rimatara muona operation yerareka Diri nenenene Morata Ngai nyokaga Ngai nyokaga kuria gutare na njira Gukagĩa njĩra ngukwĩra Ngai nyokaga Hawo kuigwa teririo ugakinya mwisho ye yanduga kwengoro ndugate mwihoko menya Jehova ni aragia gukagĩa na njĩra tũrĩkĩire Isiraeli iria-inĩ itune Morata Ngai nyokaga Ngai nyokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gukagĩa njĩra ngukwĩra Ngai nyokaga Ngai nyokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra gukagĩa njĩra nyokaga gukagĩa na njĩra Shaidu agereire ruo nginya hindi mwakiringi thania na nguvingu norere Jehova-kire ucio tarema gukionje ambararerio akihumbwo riri Morata Ngai nyokaga
Yesu Irara kiama gyaku baba muno makiria rushine rathi na mbere guthaka guko kwa Muthingi TV kihumo gya gutherema rwa mundu gwito Ann Stacy na ni aku requestete rwimbo ru kuria mwena wa Facebook ni gwonete message yaku mundu gwito Ann Stacy na ni mwihoko kwa ngoro yaku ni yake iganira ni tondu twakorwo tugithaka request yaku ni na mbere ukorokianiria na ithwe kugerera kifugo mugwanja kifugo ithathatũ inyanya inya mugwanja igere inya mugwanja na mundu gwito Susan ni ndona ndumiriri yaku rushine rwega may the Lord bless you na ni ndakorwo ngikiaraniria nawe Ngai witu agwike wega Susan na thengio ni nyothe muthite na mbere guturumirira na thiini wa television Ngai witu amwike maundu mega inyu muthite na mbere gukorwo mukigwatanira na ithwe na umuthi ni tuga ni tu apologize tondu tutire Facebook live no ni twagikwira ni wega gukorwo giturumirira kuria mwena wa YouTube ni tondu mwena wa YouTube tukiri live rushine ruru rwega no horocio ni gukorwo kiri mwega rushine koguo no kirore link itu ya YouTube kuria mwena wa Facebook tondu ndakorwo ngikimwikirira link yo mwena wa Facebook niguo mundu ngienda guturumirira agikorwo akiona uhorocio na njira njega na akorwo akiraniria na ithwe rushine ruru rwega twina ndugate ya Ngai Pastor Steve niwe tuthiete na mbere gukorwo tugigithoma maingi megie kuhonia ironda cia ngoro na ni twagicokereria niguo tuthie na mbere na ni gutwirite gukorwo ikihoera andu rushine rwega aria mena ironda ici cia ngoro na ni kuri ironda uga ni Ngai tu ukaga kuhonia no muno makiria ni araturirikania ati ni andu mekagira mundu ironda no andu Ngai ahuthagira gukorwo agigithengia ironda icio rushine rwega thengio muno ndugatagane tukoretwo twathoma haria Ayubu na wauga ati muti wate mwori no meraga rigi ni uthundukaga wina inya muingi kathunduka na inya ndunduka waro kwanaga kune kugona kwa biathari na gwiteri nikagia na kirondari no wete kuthunduka ina inya muingi wete kwagira ina inya muingi ona kwanira ni ngari ira uragurite na yaiya kana yagwa yathira yoraga andu Ngai no ota kumethundure korwo ichega muno kwira ira ya mbere kuni kukathire maida maingi ni wega maida mara wina kirondari ni wega kwetera Ngai ni wega kwitikia Ngai ni wega kuyoka Ngai tondu kiundu kiki kihori ikiukira ugiena kirondari tathomea thini wa Isaiah 53 Isaiah 53 anini Isaiah 53 Ndeho 53:5 verse 5 dogo tu all right thotha mathini wa Isaiah 53 and verse number 5 maandiko makauga no riri ati hirio ni undu wa mahitia maitu ona akihehenjwo ni undu wa waganu witu na kuo kuhurwo kuria gwatumire tugie na uiguano niwe waguire nakuo na ithwe tuhonagio ni undu wa mitunda ya kuria ahurirwo amen riu Jesu ri ni etekire kuhurwo niguo na uhurwo no ahurwo ni kithaithu tutuike kuona because na twari oro wa kuona ironda so then we to irati zitori ni ari na kuonio ni Ngai nundu wa Kristo we mwene ni ahurirwo na maura mara ahurirwo ri tondu mande Isaiah akiaria ari wa Kristo tondu Isaiah ni ahurirwo na ahurwo ni ketha ithu tuonio to Ngai ni ramathini witu ni kurai na ironda niguo twikira wa ni andu tura wa ni andu andu maka kana okiundu maniguo tondu magakora ni andu kiundu no kiuge thini wa mutwe waku niguo kitume urakare wigwe ruo rura waingira thini waku ri ndugwadi kugera ndukwagira kwikuo ndukwagira kwikuo ligina ligine mwana ni ekire kiundu ni wa murera wega ni wa ni athoma ni arikia form 4 ni athie university ni arikia na after thini wa maundu macio mothe ri akagira in drugs na ugo tu ora accept uretereire haikuwa matamanio yako haikuwa uko na ngojea hiyo ulikuwa unataka akimaliza akusaidie ama ajisaidie but the end of the day ni awamukora mutaro edi mandara kana meraterere ukoranga mundu athire kweja mutaro arewo ayo bethe irare wori akathi akasinywa akakoma mutaro ini uriko uria arejire niki thini wa keri aimire mucina ironda sie ndwaru koguo acoka akinya akuye
kwa keri o mutaro arechire aona rukabara areku mutaro tondu ena kironda kithi arari kwa thiriri nejo gwa kathiru makina mathiriri nakinya ku ngore makomete ngoro ine yakwa jage ihoru matiraga niketha tondu mana mati ku muciiri ena kironda nego na riu ekejariria athuri anini tondu kana kuro kuna remera indo ya athuri tondu ringi mundu ni ekirwe kironda mutumia wake na ciana nego riu ariga wadakinya kwa kwari ni ndio riu twenda tumera mundu wina kironda kiuri ni kuri ngai wona ironda iriku ironda icio ni kuri ngai uthondekaga mucii ni kuri ngai urugamaga na thuri ni kuri ngai wa thuri ni kuri ngai wona ironda cie thiini mundu aina thuri wa ndakinya kugore mekete makomete nikita ngoro yakwa ri yage yoru una yoru ende kironda ku mutu muthuri arari gwathiri ndakinya ku kwa kwari gukora kwa nathi toti kwega na thuru ne maragerera ruo tondu riri Pastor Steven yes ona he muthuri ungi wirega kunjira kaundu ngimaka muno akiuga atiriri ati athuri ne merutagiria muno kurera ciana no ciana ni irikanaga manyina muno gukira athuri Nijurega ni kuri na ironda athuri mekiretwo na kironda ki muthuri wekiretwo ri ari ko nu kuonia to ni nya muno gukora muthuri akikwira ndina thina ni kironda ki ko akiturite thini wake ki thini wake ni kiramuria ndaera ngania ni ndina thina ndakudie mundu agota kuthi kuikurira ngoro ni atumia ni ega ni mahota kwaraniria no ithira thuri ri ndi au ri ni nya muno kora muthuri akithi kwira muthuri ungi nyende ne uri uri mutumia wakwa tondathiri mo na mudrugire ahura kwa thuri aria ngimoka magaguthekerera akurio ngihurwo atia ni mo athuri ni mararo ni maoro athuri mekirwo ironda nyingi muno tondu atinda wira-ini no akina ri ukinya mucii ri andu aya wacairi ale wa meme kironda kiu kiingira thini wa muthuri uyu ri athi aroite kaora riu akona instead of jinu kaitari muriu kabalewo nendia ona igwaje ni onoku nego no gora mundu areka kiundu nundu akironda ndareka ni tondu ngai ni amumenete yaya ndono thini athuri no areka ni tondu ena kironda nego kiramuria na thini ndio sisi tunaiga idori hivi ndio tunasema hivi Mungu ndio uponya sio mwanadamu uponya ni Mungu uponya tono muthuri ni aririte akinya kuure sene ya mugwa tumera mugwa eure ona kiongera wa gatatu ri ndateithikite mutumia niguo ageria kuhodia kironda tondu actually athuri ngiara tundu na risire marecia kuongera atumia nio kionio no tumere ntikionia ni kweterera ngai niguo ni kweterera ngai wira ngai giki ni kironda na ndenda riu ukioni ari we uke mwathani ukioni ari we tuninya muno kuona muthuri ukura muthina kironda na andu ni maramwerewo matimwerewo tondu mariko aniki ikwa uratu ya nora urirwo urahurwo niki ni kunyia riu ukora na ni muthuri ku urahurwo niki no muthuri arahurwo na akakira na kaima akathi wira na akareirio so mandiko maikatiri atwathoma thini wa Isaiah 53 ninga yo wona ironda iriku ironda iria na ona ironda ciucio niki ni tondu riri kironda giki ni kiaga mundu wa kukuonia ni kiaga mundu wa kurugama nawe riu ngai akona ari we mwene ri kironda kiwigira katakati yake akionie na akionia ri kitiwaraga ringi ikionie kironda kionetwe ni ngai ri nduraraga ringi kione ko ngai akone complete because ciana cia Israeli ciathire werũ-inĩ rĩ matikare werũ-inĩ forever ndari akaida ndari kanini so thini wa kironda rĩ wĩtĩkĩtie ngai rĩ kitikaraga mũno nikithiaga gikaona na icio ndakwĩra atĩrĩ andũ aya tũkoragwo tũgĩtungata mũno rĩ na
nera mera ironda ici negwa andå ngotari kä cemania makanitha-inä nä araigua kä kå ra thuri aya tondå må thuri o agakå ra atä rä niä pastarä nä ndiamani kå rathiä na mbere ndiama tondå kä å ndå kä kä a kä rondarä kĩanaigua ta kä å ndå kä o kä å ndaimono tarä caitani rä u kona må ndå arigua nä må tumia oka nä kå rogwo nä kå rumwo kana nä mathä ne namo tondå niä mwene rä nä ndeka maå ndå no må tumia oka ndarä akathia narona nä ndamwä maå ndå maya mothe ngitha ciana no må tumia oka ndarä akathia ndarona maå ndå maya ndäreka rä u makanja ngwä ka atia rä u må ndå å cio ũkamuonia kiugo kĩa Ngai nä Ngai ũtakå rå gama na må thuri nä Ngai ũtakå kå thondeka må tumia tondå even in our society kwä ironda ciukaga nä å ndå wa ena kä å ndå kä ekirwo tene nä andå anyu kå kä å ndå kå nä kä athondekire kä ronda nä gä tumaga å gä na kä ronda nä å ndå wa må ndå å yå kä raragera rä nä akwä ka kä å ndå kä taramenyekana kä tarandastandä nä andå rä u kä å ndå kä nä kä koma fulani kä ingä rä thä inä wanyu na kä rangä ra thä inä wa må ndå å mwe akwä kä re kä ronda tondå ndå ramenya akå thondeke kä ronda rä u kä å ndå kä kä nä cio ndaigate andå a wamarä ria rä na wamaoera rä na wamaigä ra moko rä kä ronda gwä ke gatia kikaona kiari kia kuona ri mundu ucio nukuona na rucio rwa keri ni wagira kwi mbere tondu ni wira urathirite aregwa niki ni mutumia urorite akagia kironda mutumia ni acoka ni kironda kitiaona dino wa job we utuma tatomera 16 job 16 17 20 job 17 20 utuma job 20 aya ayufu miro aikumi na mugwanja mirongo iri no ndina mirongo iri pasta 17 20 ayina the 16 20 16 1 and 12 16 1 and 12 yeah haya 16 1 and 12 ikauga atiriri hindi yo ayufu agicokia akiuga atiri maundu ta macio nä ndä kä iguĩte maingĩ inyuothe mũrĩ o athathayani a Kĩnyamaro ũhoro wa mũhutĩko rĩ no ũrĩthira we nĩ ũndũ ũrĩkũ ũratũma wambarare ũgakĩnjokeria hindi yo Ayubu agicokia kiuga atiri maundu ta macio ni ndikiguite maingi maundu ta macio Ayubu ni ariguite maingi muno maundu ma maironda ni ameguite ku ni andu mokite kumvariji ikumwikira inya kumwira ni mwega ni akuona tondu ai na ironda ku thini maida mara wina ironda ri kwi andu mokaga arataku no makaja ukura maundu no thini wa maundu macio ri muonia wa ironda ni Ngai muonia wa ironda ni kwi andu moka makakwira maundu tondu mundu imana ku akakwira uyu agakwira uyu makakurera makata makufariji nigo kwita tu wina mathina wi murwaru tondu wina ruo ruige ai wina ruo rwari ruige muno aina mathina mari maingi nekiruo kiki nikio andu majiria kuka makimuraga unajua twatwatiria Ngai tondu maida gura maida maingi ina mundu mathina iniri kwi mundu maka kura mundu maya ari maida wike maya wike onake makakwira riu kwanja riu kwa nyure woni we wekire niguo ni tondu matira ku understand matira kuerewo kwanyu wagiro kuruta ndio kana wanaona mundu akita mwana mundu akita mwana tondu lizi mundu akiaga mwana ri etondera mwana kwaga mwana ri ni kironda kimwe kinene muno gya kwaga mwana ni kironda ki na udari utonda kwira atiri ndanona mundu maya koreda gika kanitha-ini ndanona mundu akitaga mwana 10 years na kero no mwaka igathe atige kiiko kiu mutumia ucio ri aikite misi ina 4 riu turari nawe eni wenda kura maundu ma agathia gaikara ta kumwe miaka 10 akaikara miaka 3 a miaka 2 a miaka 4 iyo koina reason agiteagwo reason ni mwana ndona wona riu kirota kiu kya mwana no ndakora tondu akanitha itu ni maraire nego no ndakora no wama nego adora tu mundu ukikita mwana akaga mwana tondu na aiga no twaire na bagia ciana aga mwana akaiga koko akathie koko nundu akio kwaga mwana nginya gakinyira kira ni andu anyu thio rute magogona
Nginya nake makathi makanitha-ini makauta maogona make shaitani kanitha-ini ngira kati makanitha mothe magaiwe sio kila mlango umefunguliwa na umeandikwa kanisa sio ya Yesu nego kuna zikira ni za shaitani clearly nego si kanitha yote leo ni kanitha ndio ingura mlango na kwena nduge ni kanitha wakapana kuna mangine nafanyanga madhebo ya shaitani ya giza leo mundu ucio wakajira ni uniere I better die tondu nyetie na mwana na ruo na muthuri ndikiri tondu riu ni te already riu ari kwa nguika ki ono yo daika ari riu njetekira finally no wa mwako muri urenda mwana wina muthuri akwira ndari wa mwana basi reke twenda mbe muthuri oke ari tano nginya hai kona muthuri of course riu ucio ndari muthuri apa kumuria wina muthuri akwira sha metha kirite muthuri muthuri okari twetie mwana uyu wina muriuga muri atiri mwinake muthuri uyu tikasi wale yake ambotika na yake urajira munite miaka 3 uyu mwinake ri na ni makuregire ni muke haha uyu ari yes because no mwakari wa mbotika na hali ya mbere ndo hali ya mbere ndio inafata nao aya atu ndio inafata kamuri atiri uyu aya muthuri uyu wina keri mwina thiko sikana kuma mwaikania akwenda miaka 2 na mwaka umwe na thiko tuna wiki mo tuna wiki 2 tuna mieri 2 tuna mieri 7 alafu au no ri mukwambiriria ona riu akwira na thiko icio kama riu basi riu twetekia Ngai riu twetekia Ngai ri mwana ni akoka ngitinda ngingaita kwetenda winayo yutaracio nayo to mwana to kwaria na mwana oke tukaria mwana mwana akoka riu mwana oka okay isi ni bara itagaga dino aro dino nukwiro ithi ni bara itaraga mutumia yake gathia because we umonde ariririo ro wake thaici ni arathimira mwana ena kana no ru arathimwo na mwana ni akiongerwa kironda kingi kiakwirwo atiriri mujoci urakwire mwana wake yari akwire ni ketha muruti igogona mwana uyu riu ningi ukuriragira riu mundu uyu nake akangia naguo tondu kironda kithia gigithe akariganirwo so waona kirondari nduketikire kugiera kingi nduketire mundu ungi akwikire kironda kingi ni ugona mundu oniwe ni Jesu maitho Jesu munia maitho ri akirwa atiriri mundu ucio wa kuonia ri ni muiya na ni wa ngoma ni andu meraga kidumu giki mundu ucio wa kuonia ri ti mwega kiutumu kibora atiri kira ndirameri gitiwe ni atiri nieri ndirare gitumumu no riu ri ni ndirona oro muraheri tikana inaguo what I know ndironaga nego no thaisi either anatia either no kana anatia whatever I know now ni ondu mariganirwo nego ni warathimo ndirai na mwana risi ni wagia mwana na ni wathi kwimuja ni akomba moko ni wagia mwana no mundu ke wakwira atiriri mujoci magoko na marataga ari ni makwa ngoma nego tutuge therisi atiriri na tika vango meta ira kurathima kwi Ngai itarathima andu mathire makicambia uria kithomo tondu Jesu akinya andu akirwa atiriri maundu maya ureka ri mureka mamunene waku Beelzebub niguo koguo ndwingona ndwi Ngai no Jesu akibera tondu nye mundu ro ndumite ni Ngai ri ona tutikupizana na inyu riu ni kinyano kera andu atiriri kama ngome no ure ndrai na mwana Ngai akuhe mwana riu keke ngoraro ni kiake riu kwenda kwa atiriri maya ni maundu matukwa Ngai akika na akionania niguo una koguo ri ironda ici ni korosio na gukora mundu ucio ni ahona kironda ni kitagwo kutie kindu kiruo umuthi uyu ta kuika na ni waga mwana urika kwa atiriri na aya magia kaciana ri mararuta ko una ukathi ururuki ukora ni kwanyu mwekire weke kwanyu ena magona magoro kutwa kwanyu ena but the thing is ni Ngai ona yo dara tuthomithini wa Isaia ni Ngai ona na ijo ajubu ni eritwa maundu mari maingi muno ni ajubu ni eritwa maundu mari ona muthi twiragwo ukerwa uyu ukera wika uyu na yu ajubu akimera maundu maya ni ndimegwite maingi muno
ende mewito ko the things andu akwithigeria anduri ithikireria ngai ngai enda gwikathia andu tondu ina kirodari tondu ni akinyaga ukatika kwenda kuigua ura andu maroiga ndenda kuura ngai riu araiga andu ni maritie muno ni manjirite no ndai kuwa ngai na keri arauga ati ndigura mutoro wako tondu ni manjirite thina uyu njikite ndi murwaru ndi na kanza ndi neno tondu nui andu mona ndaguria ndiga nu monaga undusta rota tike kuchokaga ni kironda but ona mutu uyu wate muri ni ukumera reke in Jesus ni ko mundu ni kuona ni kurwa ndi murwaru no ni nguona nona kurwa atigwa ni ngukua acha kurwa ni gwate ngurwara na tondu ngai ni ngai urwaragia na akaoni ari ni ekuonia amen na ni ngumira igite monu kiru ekire kithina wakwa ri tiki akutura ni kironda ki utuma igethia one thino wa jufu 16 ature ndo thithome tikiria 16 12 12 kauga atiriri ndakaire ohoroheirwo nake akirikia kubefera anga kiko yone kirito nini to muthomi wa goyo no ajuba nilimulilia huyo Mungu akemwe kaira akikaira ngai nona ena ruoine ego no ro nwe kwi andu makora ne riri instead of malore ngai marora kandu ao kana makaja kutarania kwito kwarikena kwanyu kwarikena ambotiga na kwanyu look at that point aguriri nigo ni kwanyu ri kwari ni mo mari ori nothing wa point hiyo ori ara wambariria na ngaire anathia ambotiga na motu na kukwari thutha uri andu mekire nundu amathina marora gerari yes kwandu mageraga mathina ndu andu ao but the thing is in that point you have thing wa point hiyo ori ngaire da weke atia toto mwaga ura andu mekire to mwaka rute makona marutwo ni andu anyu thini wa poidio mathina macio ri ari ngai arenda wikathia ngai arenda uthiathia ngai arenda uthireki ni ati ngai arenda yani Mungu anataka ufanye nini tondu to mwaka wike mundu mara andu anyu mekaga to mwaka wari ura andu anyu maragia ngai no akuthe na njire ngitira ira authirite andu anyu to ringi no konika gogona kadi ngai arenda wike iyo murute ka gogono kanini iyo ni ketha kuthirire muturire kana niketha ngai akuonia so ndenda kwatherelis thini witori wona wagira kiroda-ini kikiri ati bata waje kwithigeria andu woria matuma ku thini wa andu nego ukire meciria maku na muyoho waku kuri ngai amen nejo twiraga mundu atiri wona wakinya thini wa barari tambotie kwaria muno nego bara ndienda kwaria muno withikireria ngai na kiaro igatia tondu ona thigeria ngai ne ukuria mbara no ukuru atia toti mbara ciothe cirwagwo na kiria na bunduki kuna vita ya bunduki kuna vita ya fanga so si kila vita ambayo inapigana ngwa na nini so aje tuga atiriri ekanya mukoraga andu muno keta warwage na rwage ndungiota kura na kiria na bunduki to ne ora na fanga ndungiota ndukanyita no kuguthira kadumu nikoraga nie na nikorikara oraga andu ingi muno ri ona ugurara mena micinga ri no nduri uthiko tha bunduki ateka kue ukuthira kanyamu kanini keta wake dumu uwiririe kakue so nake muiciri ndukimuthira dumu ni ukuraga na bunduki nego so you have to understand the target no ngiro kuma ne thini wa mbara ino ri nikiguthira nitatumia nini niketha ni ironda cia kwairi guthira ki to ringira ngiro ko ni kironda wikiritwa ni andu na mundu ucio ukire kironda ri umemwenda kwake ekogera kinge kana ni kuona kwani ataongeza agene kuongereka so the thing is ni kuyoka ngai no nite ngai niketha mwote kutwara na ngai kwi mundu urite kiuri kendoreka kwina ciuria no ni ndina kiuria tondu he kaundu ndiraroraga muthenya wa ira na ngona ni kuri mundu rari na kironda very tough tondu ni akwithitie mutumia wake na aciari makaga gukorwo makimwitikiria guthika this wife na ni aronekaga ena ruo ruingi muno to ni aruga ona athie kuri aciari aya ari ni maregire maranirie yani aciari amwire tu makiblock njira yao kwaga gwika atia ru aruga mutumia ucio ikarite mosari for 4 years
4 years atari athiko riu ngoria kironda ta kiu ri angiambia hato ni arakigeria ngagugi whether ways of solution no igakoo ni hingikite kironda ta kikiri men of time ni maikarita nake no to ambiro kwa bokuru atiri maikarita nake idarikana atia maikarita ta miaka ina ena mutumia uyu na ciana igiri na wake ciana igiri na ciana ici ni ciake then kitumikia aciari amuritu kureka niki because that's the point now kitumikia aciari kureka niki tondu we ena kioto kya kuthika mutumia wake either ekumuthika kwake kana ekumuthika wale yake muthika toto mwaka muthike mugunda-ini wake na tondu one kire kithina kigiro gutuma kire kironda ni riri maikara na tondu men of time kire kituma idure icio keri ni korwa ni kire kiari na mundu uyu ni kire kina mundu uyu yani ucio kwete ri ni kiena kio tondu they are not fighting for the body they are fighting kire ke mundu uyu na kio but yakwitha nondu akia no mundu amwiri marakusenekire mundu muri tu uyu nakio na that's all unaona kwa thina family some muthuri akua no mutumia no tondu muthuri ana indo na family ndenda mutumia uyu wa indo iciri makareke undu takiura gweta but kila twagirwo kora ndire muthuri uyu mwena mutumia uri athie mundu agirwo kumugiriria tondu kwa tukutie njira kutakwa gutie njira ya aciari kuwithania ri there is a law tako ikakoti ya kure njira ya aciari megwithanie aciari mamwe na mwana uyu ungi kana oe methiwe tondu mwene mutumia ni arenda kuthika mutumia wake so ni ari watho uria ile tunatumianga Kenya so atumie iyo njia tondu kironda gikiri no mwaka kikoro kina kikuthira watho itakwa ni maremanitwo tu atie na njira ingi agotondu na kioto kuthikwa mwiri akethikire tondu kutie mundu thikaga guthikiraga mundu so kironda kia keri no kionwe na njira ya riri aceria kwina law ambayo itatumika. All right, yeah. Count me in, tuned as usual. Good morning, Liz. Good morning. I'm right there with you. Andhuo, I'm following up. Kumba kure mwena wa thika. Thengio muno ndugatea ngai Andhuo. Na gakira ni gukuona rushine ukiri thiini wa mutambo hamwe na ithwe. Mwathani ngai witu agwike wega. Morning, Liz. Morning to you. Ukanjira this is Karo. Kumba kure mwena wa githunguri. Na ugakinjira ni wakenio ni uhoro ucio wa YouTube. May the Lord bless you. Mundu gitwa Karo. Ni guthie na mbere gukorwo giturumirira kure mwena wa githunguri. May the Lord bless you nigukoro hamwe na ithwe rushini rwega tuthiete na mbere wega na ndungata ya ngai mundu gwetwo Pastor Stephen Kelly na ndirakwira no ukenjariria kwera namba itu ya WhatsApp niyo kifogo mugwanja kifogo 6 4 mugwanja na ndakira muthenya wa mothe tutire mwena wa Facebook ni tondu twi mwena wa YouTube na koguo no uthie thini wa page itu ya Muthingi TV na nigukoro ugiturumirira no ugiturumirira tafarira igire gukoro igioka korea YouTube kuma mwena uyu witu wa Muthingi TV tuthiete na mbere ro wega na ndirona pastor tutigetie tu ndagika 10 ni gwenda tukoro tugetiri handeret itu ya muthenya wa muthe na ni gwenda ukoro gikihoera andu ni tondu ni njukura andu mena ironda nyingi rucini na no kuri na andu mena mabataro matiganite na ni ndramenya ndumiriri no ngai ndana mirehe oro uguo ni kuri mioyo ngai witu arenda kuhonia ni kuri andu mahatitwo angene athuri yao angene atumia yao angene ciana ciao angene andu ao na andu ayo othe ni marahitaji gukoro makiamukira kuhonio kuma kwi ngai na koguo ni gwenda still tukoro na kanya kega ga gukorwo tugikimahoera rucini nigo rutata mahoere ito no mundu kutumahoera nigo mundu aina kironda ni ekirito ni kuri athiaga maundu makakora me maingi muno kugagia na ng'araguo no ni ari na kironda tondu wa mutumia wake thini wa Genesis chapter number 12 yes omera Tabereria kamari ka mbere 13 kamari ka 13 yeah maandiko makauga atiriri kiambiriria 12:13 tani ukoiga ati we mwari witu Genesis 12:13 tani ukoiga ati we mwari witu nigetha njikwo wega ni undu waku ona muoyo wakwa uhonoke ni undu waku yes na gugikinya atiri atiriria Abrahamu akinyire Misiri andu akuo makiona ati mundu wa Joshua ni kirorerwa yeah ewe Ibrahim ni arwarite muno
Tondogere indi turwara kana ife mari murwaru. Kwa giana ngara gori. Ni ashiririe aime. Athi Misiri. Nyegwa. Athi Misiri re. Mandika uraiga akinya kuuri. Ni iria mutumia wake na tukatikire kuga mwari wa mutumia wako. Na ndenda wone muthuri uyu wetwa Ibrahim ri. Muthuri wa mutumia wake akioyo ni muthuri ungi. Leo ni kironda kinene muno kuona muthuri wa mutumia waku ena muthuri ungi na haria. But I thank God being mounted on Mandiko Maigatri. Ngai ne asokire we mwene ngai ndetikire mutumia wake aruti. Tone ngai ona ironda. Ko mundu uyu aina kironda kiari kinene. Tone ona uyu athi kumwira ne mutumia ne muize ne mwari ne mutumia wake ri. Ni kuragwo yakuragwo. Kundu kwandu mageragia kuyo ni ironda na njira iyo ya maeni. But maida maingi tukathire maeni ketha yo ni kironda. No kirwale makeria. Na Mandiko Maigatri ni amwerie tukamwige we my wife oge we mwari wa maitu niketha wandu ari ngie na favor thini wao na mathi kuuri ngai ni atumire kironda ki Ephraim kione kira ari na kio akiuma kwao ndu angari ni atumire kione to ni amurwereire na akicoka kwao actually thini wa Mandiko ri ndathomire Mandiko dona Ephraim ni ketha tongere ni mukawatumira atonge tondu ida aida arutire kwi Farao ri ciari nyinge muno nyego ikituma na rijo yona ida maida agai aragia ri ngai amwe nduketike kwari ona kitondu kira yona kiori chumirite kwi Sarai ku kwiro tatonagio ciarikia kuona ri tukarathimo makeria tukambarario makeria ku kironda kiurone kiuna kio thino wa mutu waku urore bitore nijo gigutuma wone na nijo gigutuma ngai akwambararie nijo gigutuma ngai akuririre kironda kiuna kio ri ngai no akiuthire akitwekera thimo kironda kiu thino waku ri ngai no akiuthire akitwekera wendaga kira kiwena kiuraiga ni uniere ndina kirondari no akiuthire kimugocithie to mwaga to ndu ironda ikitunga iyo aranga thini wituri situ cia gocithia ngai kira kithino urona ni kinene kina inya kitie mundu uki urani ota ku understand kiu nikio ngai ekuthira niketha kimugocithie kikurathime kitwe kirathimo kuriwe kitwike kiundu kia kugutwara aurendaga ni ugutwara the next level kirona kikinene kiundu kinene kiukite kigutuma to the next level ko ngwenda twoye rore ibitu amen thini wa rĩtwa rĩa Yesu Kristo keitoya Baba katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru na tunakuinua. Tunakupenda kwa sababu ni mwaminifu. Asante kwa sababu neno lako ambalo umetupatia mchana wa leo. Tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya mtazamaji wetu mtakatifu tatakatifu amechagua kuwa katika Mudhingi TV. Na umekumbali akaya hapo ili atusikilize. Tunasema ni asante Jehova, maana hata wakati mwingine atatusikiliza. Ukaweza kumbariki wale wamepitia vidonda kwa sababu ya familia, wale wamepitia vidonda kwa sababu za kazi, wale wamepitia vidonda kwa sababu ya nyumba zao, wale wamepitia vidonda kwa sababu ya kazi zao na kwenye wanaishi. Baba tunaomba ukaweza kupona katika jina la Yesu Kristo. Wale wamepitia vidonda kwa sababu ya watu, wale wamepitia vidonda kwa sababu ya mambo walifanya, Baba tunaomba ukaweza kuwaponya. Wale wanapitia mangumu mchana wa leo Jehova, tunaachilia uponyaji yao, maisha yao ikaweza kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Tunakamata kila maroho ambazo huongeza vidonda, tunakamata kila roho ambazo huongeza vidonda, tunasikemea Bwana na kutangaza wakapate kupona katika jina la Yesu Kristo. Wale wanapitia mangumu katika na wakati huu Jehova, wacha ukaondolea hayo mangumu katika jina la Yesu Kristo. Wale wanapitia magonjwa ambayo inasemanga haiponi, Baba tunatangaza wakapone. Jehova tunasema hivi Bwana, tukiwa katika Mudhingi TV, Bwana wale hawana watoto na wako na vidonda kwa sababu wana watoto, Baba katika jina la Yesu Kristo wakaweze kuhesabu siku ya leo ya kwamba walitusikiliza na wakapata kupona. Tunatangaza hiyo tumbo limekataa
kupata watoto, likapokea watoto katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza hiyo uterus tumeinenea katika jina la Yesu Kristo, likapokea watoto. Mimi hiyo uterus Bwana ikafunguke, hiyo misiba ikafunguke na ikapokea watoto katika jina la Yesu Kristo. Na wakipokea watoto Bwana, nao utainuliwa, maana kunao sababu ya kuwa mahali hapa katika Mudhigi TV. Wacha hiyo sababu ile ukapata kuitimiza katika jina la Yesu Kristo. Ukabariki wengi Bwana, ukainua wengi Bwana, wale ambao wako na kilio kwa sababu ya watoto wao ambao wanapitia ndrangu. Baba tunaachilia jua hiyo uponyaji kwa wale watoto Bwana, wakaanza kuacha ndrangu katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao ni wote Bwana wanapitia shida ambao zinafanya iwe ni vidonda, tunasiondoa na kutangaza katika jina la Yesu Kristo. Hakuna roho itaenda kinyume na hii maombi katika jina la Yesu Kristo. Wabariki Bwana, wapiganie Jehova na watetee. Baba tunatangazia hii nyumba ambao wamekaa chini watutanzame na wamevumilia, tunaitangazia baraka, tunaitangazia kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaajilia baraka katika hii nyumba katika jina la Yesu Kristo. Hao wameangalia YouTube katika hii wanatumia either wanatumia simu ama wanatumia kompyuta ama wanatumia laptop. Jehova kwa hii Bwana tunaachilia baraka, tunaachilia kimbari, tunaachilia neema katika jina la Yesu Kristo. Hizo vidonda wanapitia wakaweze kupona katika jina la Yesu Kristo. Wabariki watu wako na uinue watu wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na tapia tumeamini. Amen. Amen. Amen and amen. Thegio muno Ndugatia Ngai Pastor Stephen Kelly. Yes. Ngai witwa gwike wega. No nyende ukoro kihana namba yaku niguo mundu ngenda gukurakiraniri nawe amenye uria ngikunyita. Amen. Namba yakwa ningumeana. Na namba yakwa ni 0720 784 994 0720 784 994. Nakora we mwana wake thogori twakuinvite uke Ngai akurathime au kanitha-ini ukitu nyona andu mwana wawe na series kwa utakao ikithunguri na ndio tuona twaranie nawe ukakithunguria Wednesday na ni ukugora no uthire thimu na mbeo gwire kanitha kuri ori no uthire na mbeo ngoere no uthire na mbeo twale nguteithie na Ngai ni akurathima thini wa Yesu Kristo. Kwa kana orengi twaika kanitha gitu kora wa kithunguri thutha wa Equity Bank katakatega Equity na Absa. Kwa you are so much welcome na Ngai ni akurathima thini wa Yesu Kristo. Na sadi no cere kanitha-ini wika mwana wa kithunguri na ni akurathima ukicere no tukene muno ukije uru atwarire thini wa Mudhigi TV no tukene muno njuke Geraldis. Amen. Thegio muno Ndugatia Ngai na Ngai witwa na mbere kuongerera utugi wake na muno makiria ona Grace Hindiro guthie na mbere ukoro gitungata ona kuria mwena wa githunguri na wagicoka githunguri ugeithanirie muno muno ani makwendete ona ni ndemendete umero na ndamira ndemendete na nditukenaga ni tondu wikirathimo thiini wa Mudhigi TV na ona kuri roreri itu aria makoragwo magiturumirira. Ngatho cia mwanya muno makiria we wakorwo gitwarana na ithio kuria mwena wa YouTube. Ngai witũ agwike wega ni tondu ni ndona ni kuri andu manjira ni maraturumirira. May the Lord bless you ni undu wa gwitikira gukorwo munyitanire na ithio mwena wa YouTube na mugitu wierathi kana mutuohere ni gukorwo muthenya wa muthi tabarĩra ya gwitheria tutunaikorwo tugikimememerekia kuria mwena wa Facebook live. No Ngai witũ akĩrĩ o mwega ni ndirehoka muthenya wa rucio maundu makorwo makĩrĩ mega na ni tugakorwo twĩkĩingira nawe kuria mwena wa Facebook live muthenya wa rucio ngakorwo na Ndugatia Ngai nake mundu witwa Evangelist Simon Shege na ni tugakorwo tukiarĩrĩria maingĩ megie guciarwo rĩngĩ kana guciarwo rĩa kerĩ na ni tugakorwo tũkiuga ũguo ni kuga atĩa na twĩtaũkĩrwo muno makĩria ni ũhoro ũcio wa guciarwo rĩa kerĩ. Ni akoretwo akĩrathimwo nake thĩinĩ wa episode iria tũkoretwo tũgĩtwarana nake na ndirakĩmenya ona muthenya wa rucio no agagikorwo akiri wa kirathimo. Koguo thank you so much ni undu wa gwitikira guturumirira inyothe mwetikira guturumirira mwi mucie. Ngai witũ amwike wega ni undu wa nyitanĩri wanyu. Ngai witũ aromurathima ona tutire na ciugo tũngĩkiuga tigatugire. Ngai witũ amwike wega ni undu wa gwitikira gutwendora uguo tuhu ni kundu kuingi mungikiri no mwacagura station ya Mudhigi TV ikiri station yaku wewe na kiuria kana ndungenda kumenya wigi Mudhigi TV no ukorokeranĩria na ithwe kugera kifugo mugwanja kifugo ithathatũ inya mugwanja
ithathatũ inyanya inya mũgwanja igĩrĩ inya mũgwanja nĩyo 0706847247 no horo ũcio nĩ gũkorwo kĩrĩ mwega na nĩ gũkorwo gĩtwamũkĩra na njĩra njega tuonana mũthenya wa rũciũ Ngai witũ agwĩke wega na kũrĩa guothe ũgũtinda mũthenya waku wĩ mũrathime na wiki ĩno nĩndĩrakĩmwĩrire nĩ gũkorwo na bit of change thĩinĩ wa programming citũ nĩ tondũ rĩu tũkorwo twĩkĩingĩra thĩinĩ wa mũbira ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Nyayo no horo ũcio nĩ ũkorwo kĩrĩ mwega bye bye God bless you tuonane mũthenya wa rũciũ Made moyo ninyonete maige makujuraga ngoro magato made moyo kona kiregerero uthine kanyo kuige ona kunyararwo